Thutha wa sekta ya mathako ma ngerekano gũthingithio nĩ mũrimũ wa COVID-19, Jason Ng'ang'aruno atiganĩirie wĩra ũcio na rĩu amũrĩkithĩtie maitho make ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ. Ngĩmenya ũhoro wa ũkĩ, ngĩona ũrĩa Kenya kwĩna shortage wa ũkĩ, ngĩcoka ngĩthoma ũhoro wa ũkĩ, ngĩũka ngĩmenya ũhoro wa njũkĩ na ngĩcienda biũ, nĩ ndĩciendete mũno. Na rĩu nĩ ndĩreka wĩra wa training, kũruta wĩra na farmers, kuma train ũhoro wa modern beekeeping. Arutaga wĩra na gĩkundi kĩa mathekania kĩa Because You Have Said So, no thirikari ĩkĩgathĩka mawatho marĩa matũmire kũrĩa matabanagĩria wĩra ũyũ kũhingwo. Njũkĩ kĩndũ ciendaga nĩ patience, na ũciende biũ. Njũkĩ nĩ iteithagia mũno na mũgũnda-inĩ, nĩ ciĩkaga pollination, kĩndũ andũ matoĩ, for every 3 spoons of food mũrĩaga, ĩmwe nĩ direct responsibility ya njũkĩ. Koguo farmers nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa njũkĩ, mũtikahũthĩre chemicals mũno, mũtikahũre mĩmera ndawa mũno, na ũcimenyerere, mũhande mĩtĩ, mũhande mahũa, nĩgetha njũkĩ cikorwo ciĩ happy, ciĩ ngenu, na inyuĩ ndingĩmũhenia na inyuĩ nĩ mũgũkena. No thĩna ũyũ ndwamũragire ngoro kuona nĩ akoretwo ambĩrĩria ũrĩmi wa njũkĩ, ũrĩa rĩu amũrĩkithĩtie maitho merĩ, na rĩu akoretwo agĩthomithia arĩmi mawega ma ũrĩmi ũyũ. Rĩu wĩra ũcio rĩ ũgakorwo wĩ side hustle yakwa. My main job now nĩ wĩra wa beekeeping, train farmers, kũmateithia kuacquire good hives, na kũmarutithia wĩra wa kũmabundithia how to take care of the bees. Tucemanĩtie mũgũnda-inĩ wake kũrĩa tunanĩire njũng'wa na akarika gũtũtarĩria wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta marĩ na mũratawe Stephen Kariuki. Rĩrĩa itamenyete ũhoro wa njũkĩ mũno, twathiaga tũkagetha rĩngĩ ũkarutaga kuota ya kiro. Rĩrĩa Mr. Jason okire akĩnyonia njũkĩ ũrĩa nĩ ciendaga gũikara ikĩroragwo, gũikara igĩthondekagwo ũguo. Rĩu last time njĩrĩga kũgetha mwatũ ũcio ndarutaga kuota ya kiro, nĩ ndahotire kũruta kiro ciakwa 8, na nĩ mwatũ wa kĩenyenji. So nĩ ndĩrona ũrĩmi wa njũkĩ tũngĩwĩkĩrĩra nĩ kĩndũ kĩrokĩra na mũkĩrĩre wĩ igũrũ na gĩgakũhe mbeca cia naihenya. Ndĩrenda kũmenya wĩra ũyũ wa njũkĩ biũ, ndĩrenda gũtuĩka the best beekeeper, not just in Kenya, not just gũkũ bũrũri-inĩ, on Africa. Ndĩrenda gũtuĩka the best beekeeper. Thutha wa wĩra wake kũhotoma, anjirie biacara ya kwendia ũkĩ, no thutha wa ihinda akĩenda kũingĩra mĩatũ-inĩ kũrĩa ũthondekagĩrwo. Andũ aingĩ matiendaga kuona njũkĩ rũheni nĩ gwĩtigĩra kũrathwo nĩcio, no kũrĩ Ng'ang'a aya nĩ arata na nĩ amwe a bamĩrĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanguo Oljorok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.